twacokere thini wa gicunje gya kere gya tafareno ya kiugo kia moyo na muthenya wa muthe twi na Bishop Steven Ndahi wa kanitha wa Gardens of Joy kure mwena wa Gatunyu na ni akoro agitutariria ati mara mothe tureka tutige gukua ngoro just to igino arothe maruga tutingitori no tutigane nao ni amu mundu gwitwa Jairo dakuire ngoro athirio na mbere na guthaitha Jesu ati mwana wake ni arikitie gukuona Jesu akinya mucio cio agitweka wa kumuriukia ringi ni ngetonya bra wa kariukiririkana no thina mbere na gututumira ndumiriri nguhi kwira na baito ya SMS niyo igereigere ithatu ithatu kifuko kana thini wa Facebook niyo Three Stones TV kana thini wa Twitter niyo @ThreeStones_TV mutu gateri twakinya ha hege mundu gwitwa Jairo ndathikiririe ona Jesu mwenyewe Jesu erire Jairo tigana nao ni ndi haha na ndi nawe I want to tell you the situations can live again ona uguo tari uguo reka uguo kurathie the situation can live again mwana ucio ni aturire ringi mwana ucio thire na mbere na uturo ni tondu mugambo wake wa guthie na mbere wari na Jesu maundu mari uragerera ndirera ukumenyithia no uthie na mbere na no machejie no uture ringi dukeo no ithie na mbere na gutherema ngido icho ciaku ira ihia na tari guthira irathira no iture ringi ti gukua ngoro tiga kurwo ni hinya kiugo giake gigutwira ati agithie kwi Jesu nie ngukwira ati ni kuri na Jesu ngitwara uhoro ucio waku ari we he Jesu ungitwara maundu maria makurituhiire ari we he Jesu uri ungicenjia situation yoke yake iko kiu giaku ndukae guthie hangi thie he Jesu ikihiko ni uraigua ni hau kiri riu ni kirarete guthira ni uraigua ni kiritu giki ni uraigua riu ugu kurathie guku ti kwega riu niguo no ni atiriri the situation can live again thie kwi Jesu ucio ni agutuma wendo wate ni ucoke thie kwi Jesu ucio ni agutuma famiri we rugame ringi tiga gukua ngoro tiga kuria thina tiga gwiciria nguthie kundu kungi tiga guthikiririo na andu uria marakwira tiga kuirwo ni mundu ni ugucionoka ihi nduri na thoni uraconoka nduri na gucionoka ugucionoka ni tondu kihiko giaku kiarugama ni uguthie na mbere tiga gutinda ukimaka ni undu ati hihi andu maranyonaga na riu marinyonaga tiga gutinda ugitangika na gwiciria uhoro wa andu wihoke kiugo kia ngai niguo situation iyo wethie na mbere na gutura tiga kumaka riu ni urari na indo na ni ithirite indo no icoke tondu indo icokagio ni ngai ngai niwe wina kiugo kia muico tiga kumaka ni undu wa maundu macio marainama tiga kumaka ati tondu ciana ni igurukire na ni icigukirire aca Jesus can change the situation no ahote gucenjia maundu no akurugamie ringi no atume uthie na mbere no akwe hinya ndakwira ugie na mwihoko thiini wake ndakwira umucuthiririe tondu niwe wagiriire ndakwira onawe mutungateri uraigua ni ukiriirwo na utungata waku riu ni guhorokera urahorokera ihoke Jesu niwe wina kiugo kia muico niwe wina bata na kanitha murekererie mwite ni tondu Jesu ni ekuhota akiriukia situation ire yari kwa Jairo agithondeka mathina na kiriro kiria kiari kwa Jairo agicenjania maundu macio mahorokagira magituika ma kwambarara no egukwambararia Jesu no egukwoya na iguru Jesu mwihoke no mwitikie ni tondu aririe Jairo atiriri we gita gwitikia uguo noguo gukwira gwita gwitikia ati Ngai ahota ninge niwe wina kiugo kia muico all is not over maundu ti mathiru ni tondu wi muoyo maundu ti mathiru ni tondu wi na hinya maundu ti mathiru wehoka Jesu kwina mwihoko wa guthie na mbere kwina kirigiriro no utorie kwina kirigiriro no akuhe hinya kwina kirigiriro no akurugamie ringi kwina kirigiriro ni ukuoya na iguru tondu uguo niguo ekaga Jesu akiuga don't fear but only believe uguo noguo ngukwira umuthi tiga gwitigira gita gwitikia tiga kuigua guoya thie na mbere na gwitikia tiga kuigurwo ni hinya ngoro tiga na kureka ngoro yaku iname no riri kiambarare thiini wa Jesu ni tondu the situation can change again wa muico ni ati Jesus knows the way. Gai nioe, Jesu ni aramenya njira.
anereria kiuga I am the way kogwo are we niwe kwanza njira na kogwo ni aramenya hari gukugereria ni aramenya uri gugwika we ndukamutarire ndukamuthondekere ni aramenya uri gwika he is the way and he knows the way ni aramenya njira ni aramenya hari gukoya niguo akukirie kigeranio ni kiura uragerera ni aramenya hari kugera ni aramenya uri gwika ni aramenya hari egugutwarira niguo akurute hau irimaini rewu urathie kuhorokera na kugo mwihoke mucuthiririe na kigo giakwa ni ati gia na mwihoko thini wa Jesu ignore what other people are saying ignore tiga utidania noguo andu maroiga tiga utidania noguo makwirite tiga utidania noguo mara mandikite riboti yao riboti ona ciandage tari tigana cio ndo ndagitari na cio ituguo etie irando gutwira ni tugukua irando gutwira tugutura tumathukumagira irando gutwira ati mwihoko witu we hario no ndirenda kuga atiriri mwihoko witu he we he Jesu tutikuguo ha onakoro ndiranywa dawa onakoro ndi muritohere ni ati kigo giakwa kia muisho kina Jesu muturire wakwa uria unyitireire ne Jesu ucio nuo ngihinya wa guthie na mbere ucio nuo ngihonia the situation gena dali kana mutumia gere kana gitwira athubukete miaka mingi muno miaka 12 oiraga miaka 12 oiraga athiururukete ati kwenda gitare ciothe uguo niguo kiugo kia ngai kiugaga athiururukete bururi mugima andari dagitari atonete akendia mburi ciake na ng'ombe ciake na migunda yake na nyumba ciake maundu make mari mathiru no ni ati tondu tio mamuteithagia tio mari mwihoko ni Jesu niwe wokire okuhutia tugicora kia Jesu kia nguo ya Jesu mutumia akitiga kucoga kura na agiria kinene akingenagia ngai ni ahotire kumuikaria matuko macio iraga na koguo matuko maria me mbere yaku ni maigana ni maingana ni mega ni tondu Jesu ni egugothondekera na Jesu ni ena itemi riega thiini wa muturire waku ndukehokere mundu tiga riboti cia andu tiga no rendu maroiga tiga ati megutura uga ngutura thukumagira ndagitari ngutura njikaga njikaga acha ehoke Jesu niwe wina kiugo kia muico mutungatiri ona niwekaga no mutungatiri ona niwekaga no watwira atiriri ati Jesu onake amwirie tiga utindo gitindanira nacio we itikia tu mutungatiri kuria ndu ringi ugaga ni arenda kuiga biashara akauga ndirenda kuiga biashara no akarigwe kuiga iriku agathi ringi akauga ndiga biashara enai agathi kuingani ura wigite tayo ucio akamuraga ngoro akamwira ehe oi ndingihotekeka no umuthi watwira twitikie gwitikia kuringana ona Jesu erire Jairo tigana nao itikia let them alone witekie ignore them just believe thank you uno mutungateri reke nguhe kanyaga aka ukoro kiugira mwiroreri uhoro nigetha tuthie na mbere na tafarira icio ingi ngai akurathire muno ni ngwenda gukugira uhoro ngwire ni ndakena ni undu wa mweke ucio na ngutigana kiugike ati just ignore them tigana nao reke maragie na uthie na mbere na kwihoka ngai na wihoke ngai ni tondu ni ugutura na nie ndakena ni undu kiugo kia ngai nigiukinyeire kiria ngai akuhete agutuhete umuthi kia muoyo na gutucokia thayu ngai akurathime ni ngwendete ni njigua wega ni undu waku na thina mbere na kwirora tabarire no kana thina mbere na kwirora TV no ito turaheirwo ni mwathani ya Three Stones ni tondu hena kiugo kina mwihoko ngai akurathime muno ni maritwa makwa ni Bishop Stephen Ndahi kuma kuna mwena wa gatanga gatonyo ningwenda kugeithia tungatiria gatanga aria ni ndie chairman wao ngimaririkana gya nende mendete na muthenya wa Friday twathie kuhoya kuria Muranga tuna kuria ihura stadium tutongoretio ni mutumia wa mugathe witu Mrs. Ruto gaya kura thime muno ugiuka ona riu ningi tukinyitanira horo ini ucio mutumia wa deputy president na horo ucio tukinyitanira ni mwega gaya ro murathima muthenya wa Friday muthenya wa Friday welcome to Ihura Stadium adwa Muranga karibu ni huko tunyitane tuhoe ni undu wa thayu wa bururi witu ngiya ro murathima adwa gatanga muri arathime na ngai amweke wega amen thank you muno bishop thank you muno mwiroriwa ceceni ya mahiga matu ni undu ugwetikira guikarania hamwe na ithe na itana tiriha reke nyambe njokie ngatho nyingi muno na cia mwanya kuri andu a kanitha wa Gardens of Joy kuria mwena wa gatunyu ni undu ugwo mwatu nyitiriwe ugeni muthenya wa kiumia na mugituonia wendani muingi biu no ho ningi mugitutuga gututuga gututuga nguga ngai wa muoyo amurathime handu-ini ha ceceni ya mahiga matu ni twakenire muno na ngumo na ugooci icokerere ngai thengiu muno ndikiri na undu ungi wa kuongerera kana gukiruta ruta niege
atonya brawa akariuki gukunda kuonesha sheni ya mahiga matatu na gukumworo toito koragwa ri gucokia ruye mukarora thimu muno amen.